Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Gukinyia hwaini gwi mugima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kuririkana gucokia ngatho tondu nĩ Ngai utukinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondu hinya waku nĩguo watukinyĩrĩra na nĩguo tukinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehovah no hotawa yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo. Munene waita niwe ndehokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno. Njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Munene waita niwe ndehokera, negeretie
tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie Jumamothi mweri 31 turagwitira kesha ya kurugia mwaka. Kiria rirathimaga ni kirirathimikaga ambĩrĩria kũrathima rũciaro rwaku tondũ nĩ wamũkĩra hinya wa kũrathimana. Ndũkarume ciana ciaku hĩndĩ ĩngĩ, ndũkarume rũciaro rwa nda yaku hĩndĩ ĩngĩ, onakorwo nĩ rũgũcambithĩtie mũno nĩ watuĩka mũthĩnjĩri. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai rũciaro rwakwa rũtigũthira. Mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 Ngai nĩakoretwo mwĩhokeku kũrĩ ithuĩ, na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ gũtũkinyithia ihinda-inĩ ta rĩrĩ. We ũinagĩrwo igũrũ nĩ ciũmbe iria inya, nĩ athuri arĩa 24 magarũrire rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ makĩina rwĩmbo rwerũ rĩrĩa monire wamũkĩra ibuku, rĩrĩa monire wambĩrĩria kũmethũra tũtembe, makiuga gũthera gũthera nĩwe. Kwambĩrĩria Januari nginyagia Disemba nĩ guoko kwa Ngai. Ndukanareke mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhihinywo nĩ ndaimono. Nĩ ndagũthaitha ũthaithĩke na wĩigue wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Reke andũ aya makuone rĩu marute mawĩira matikanerire nĩ gũkũmathia. Jumamothi Disemba 2022 nĩ Saturday turagwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka. Tũtikũrongoria ngai cia mĩhianano tondũ Ngai ũyũ wathanĩte tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga we. Tũtigũcumĩkĩra indo ciene tondũ Ngai ũyũ wathanĩte tũtikae gũcicumĩkĩra. Ngai ndeithia. Nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndarogama ithenya-inĩ rĩa kwera waganu wothe na ciondo ciothe ititikithĩtie airĩtu aya, ititikithĩtie anake aya, matũre mathiũrũrũkaga matoĩ gĩtũmi, matũre maherekaga matoĩ gĩtũmi. Twatomithia magongona mothe, twaharagania magongona mothe. Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria nĩo matũharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Nĩ magongona mehithĩte, tuoka kinyume namo, tuoka kinyume na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ririkana nĩ Jumamothi ya tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Disemba.
riria ndaumbũrire mehia na mawagano makwa, ũgĩtheria na thakame yaku, ngĩthoma kiugo, ngĩgĩtaũkĩrwo na gĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa, ngĩkũũrwo. na Ngai Roho Mutheru ni ugukorwo ri hamwe na ithuĩ. Tutigaine gukuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tutigaine gukuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani, no rũcinĩ rũrũ tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra, no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, no ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩa kwa Jehova Jire, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani Jehova, mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩtũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩtũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha tũrũĩrĩre na tũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Tũrũĩrĩre rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũteithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩtũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No kĩndũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu no theru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe.
turirikane utureithie no tutungate. Jesu kigongona githeru ndenengera na moko-ini maku ngikwira unjiguirire tha na Ngai wakwa mwathani wakwa unyite guoko ariwe nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire. Ndeithia kumiria ruru ruru mwathani, ndeithia kunyitirira ruru ruru, he roho wa umenyo na ugi, nyitirire athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria Ngai kigongona kiama mundu o wothe akoragwo akirithiriria. Wendi wakwa ni tugaturania nawe hamwe nao miaka itari muthia. Wendi wakwa Ngai kigongona kiama ni tuinamirire Ngai wi uturaga muoyo no tutikanae kuinamirira mihianano. Ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana misiri kanitha waku, ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu. Hotithia Ngai kigongona kiama tuini nigetha wira waku rugame guku muhuro wa riua. We niwe nguhunjia na niwe ngwaria uhoro waku, na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uri urenda na uri utari. Ritwa riaku rirotugira muno. Ngai ni ndaguthaitha ndukae kuriganirwo ni nie na ndukae Ngai kigongona kiama tori uturaga muoyo ndukae kuriganirwo ni nie. Na riri muthamaki ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no taguku na wendo wa kiugo giaku muno makiria nigetha hote guthomithia andu aku na nigetha hote kuongerera andu aku ugi na hote kumatigithukania na uhoi wa mihianano ona uria wihithite muno ona uria utarataukika ukahe roho wa ugurio nigetha ngamataurira na makamenya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. We Ngai hamwe nani itikira kundongoria riwe. Kiria giothe mbatarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu wi Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranirie. Aria turi nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Aria turi nao mari thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya maririkane. Miena yothe ina yumaga ruhuho. Tukiambiriria utungata wa muthenya wa umuthi twi moko-ini maku. Ndetiganiria hariwe mwathani, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku kia wira, itikira tukuhuthagira ta kindu giaku mwathani. Jehova nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kigongona kia matuini uigue no menye no taukwo ni wega no nene waku. Jehova ndeithia Ngai kigongona kia mahuthira na undathime. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngikwira kigongona giki gia Theophilus TV ki moko-ini maku. Wega waku reke tuigane, kiugo giaku reke gituigane. Githima giki niwe wenjete, aria mari nyuagira githima giki mwathani ona makihunaga Jehova ni mari cieraga, ni mari tigaga kuhuna. Aria mari nyuaga githima giki Ngai ona matari na maciara ni mari giaga maciara ni tondu ni githima giaku na niwe wenjete. Kiugo giaku nikio githiini wa githima giki na giticenjagia ona kana gikagaruruka. Kiugo kiria kiri ugitiri, kiugo kiria kiri uhonio, kiugo kiria kiri na upako wa mithemba yothe twi moko-ini maku Ngai. Ni thengio Jesu kigongona githeru, ni thengio we uyuritwo ni tha, ni thengio we uyuritwo ni utugi. Muthenya wa umuthi twaiga moko-ini maku tugikwira Ngai kigongona kiama tugitire no tutigithukanie na uru wa muthenya wa umuthi. Tugitire no tutigithukanie na mirimo ya muthenya wa umuthi. Tugitire no tutigithukanie na mikosi na mathina ma mithemba yothe. Maruo mothe twehererie ni tondu ni urithana ni uri uhoti. Tutongoria riwe ni tondu we niwe Ngai witu. Tugitire riwe no tumenyerere riwe ni tondu we niwe uhoti witu. Kigongona kiama twi moko-ini maku. Tuteithie ututongorie maundu-ini mothe. We Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu. Na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamirĩra Ngai iria ikaiguaga, Ngai cia mĩhianano, Ngai iria ũthũire, Ngai iria itaragia, icio tũtikũinamirĩra. Tũgũtũra tũinamirĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jireh, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Rafa, we nĩwe Jehova Sidikenu, we niwe Jehova El Shaddai, we niwe Jehova Shama. Maritwa mothe makugegania ni maku na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru. We niwe Ngai uria twiriragiria, we niwe tuguturira.
Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani, nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ, we ũiyũragwo nĩ tha na ũtugi igakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha na ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndagũtũgĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage, nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka, twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia, tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩiga harĩ we rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Twĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watwarahũra, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Twĩiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ,
reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkũĩ na nĩtũkũmenyete na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
nitwagutia we Ngai muthamaki wa thamaki, we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũthingu na ũnene waku, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwĩhokeire ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ we nĩwe ũtwĩhokeire kĩgomano gĩkĩ mathaa-inĩ maya, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũtũgomithanĩtie nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene waku, ũtũgomithanĩtie nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku, ũgatũgomithania nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa magomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Angĩ tũgomanĩte nao mena ruo ngoro nĩ tondũ maũndũ matithiĩte ũrĩa megwĩcirĩtie, ona angĩ makagererio mathĩna-inĩ na angĩ makagererio maruo-inĩ. No we wohoranaga ruo no ninanaga ruo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tondũ arĩa tũnyitanĩire nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa magereirio ruo-inĩ rwa biacara ciao, arĩa magereirio ruo-inĩ rwa mĩciĩ yao, arĩa magereire ruo-inĩ rwa gũtigwo nĩ andũ ao, nĩ ũkũmehereria ruo rũrũ Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũthamakaga ngoro-inĩ cia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete, waragia meciria-inĩ ma andũ aku nĩ tondũ nĩ magwĩciragia. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũkwĩrirĩrio nĩ aingĩ, mathaa maya nĩ mekwĩrirĩrio nĩ aingĩ na nĩ mekũnyoterwo nĩ aingĩ, no nĩ ũkanjĩhokera. Ũguo nĩ ndagũtĩĩa na ndakũinamĩrĩra mũno, ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa kwĩhokera athuri aya mathaa maya, ona atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũkamehokera gũkorwo marĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ kũmathura ũmathurĩte na ũkamamũra, nĩ kũmatheria ũmatheretie na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, ũkamehokera kĩgongona. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũruta kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũkoretwo ũkĩaria, nĩwe ũkoretwo ũkĩrutana, nĩwe ũkoretwo ũkĩarĩria meciria maitũ na ngoro citũ. Nĩ tũmakĩtio na tũkagegio nĩwe, tondũ nĩ ũtuonete ngoro thĩinĩ na meciria maitũ thĩinĩ, na ũkamenya kũrĩa tũgwĩrĩire, nĩgetha kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩama kĩhinge, ũgatũkĩria na ũgatũnyita guoko, nĩ tondũ ndũtũtiganĩirie Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ mwagĩrĩru Ngai kĩgongona kĩama. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, o kũrĩa marĩ, makinyĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi waku, makinyĩrĩrwo nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩiyũrĩte tha na ũtugi, makinyĩrĩrwo nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrohorana mahinda ma marigĩrĩrio, kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ na hinya na kĩrĩ na thayũ na kĩrĩ na riri, kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtongoragia andũ arĩa makwendete na andũ arĩa wendete. Jesu ũrotĩo na ũrokumio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũkoretwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ, kuma hwaĩ-inĩ na rũcinĩ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ ũkoretwo ũgĩtũmenyerera na ũgakorwo ũgĩtũthomithia na tũgakorwo tũgĩkũigua na tũgĩgwathĩkĩra na tũgĩgũtaũkwo. Ũtũmenyereire na ũgatwĩhokera maũndũ manene, ũguo Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ magomanaga nĩgetha maigue ũrĩa tũkuga, nĩ kũrĩ magomanaga nĩgetha matuĩrie, nĩ kũrĩ magomanaga na itũmi itiganĩte, no ithuĩ tũgomanĩte nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku, tũgomanĩte nĩgetha tũnenehie rĩtwa rĩaku, ti twarie maruo na mathĩna maitũ,
ta twarie thina wa mutharaba na uria ubatie ni gukuo na uria ubatie ni kumenyererwo ni tondu guthinika gwaku ni kuiganu. Urathinikire muhuro wa riua ni tondu wakwa, urathinikire muhuro wa riua ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ngagutia na ngagukumia Mwathani. Ruo rwakwa ni urui, mathina makwa na morito makwa ni umoi, no witikio wakwa Ngai niguo tumaga ukiririe giti giaku. Ritwa riaku rirotugira. Ndumakagio ni andu kurarira kana kwaga gia kuria na gia kunyua. Ndumakagio ni mathina ma andu, ndumakagio ni maruo ma andu, umakagio ni andu aria metikitie na aria marugamite wega kiugo-ini giaku riria mahutio na moroto. Ni thengio Jesu kigongona githeru, na nikio ndwa makirio ni muigua wa Paulo ni tondu wa mwirire wega waku ni umuiganite. Wewe Ngai utamakagio ni miigua itu, utamakagio ni maruo maitu, utamakagio ni mathina maitu, no wega waku ni unjiganite. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu, ndamahitha moko-ini maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thamaka no torania waku wonekane. Ndambararia moko makwa ta ndungata na ngomba ya wira waku, ngiaria kirathimo iguru ria andu aya. Meke wega no torane hamwe nao, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Haleluya. Ngwihoka o thakame nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Monica Kuria, na nĩ rwĩmbo rũthiĩte wega to rwĩna Ngai mũnene na twarũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona mũrũ-inĩ twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Ngai ũheanaga ũguũrio na ndũngĩrũa na ũguũrio wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai akũrathime Pastor Monica. Ndĩ thĩinĩ wa Nahumu 3 kwambĩrĩria 11. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa verse 11 Nahumu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na tondũ wa tha cia ũrĩa ũrĩ hinya, Ngai arotũiguĩrĩra tha na atwĩke maũndũ mega. Ta reke tũigue kiugo kĩa Ngai. We nawe nĩ kũrĩo ũgakorwo ũrĩtwo na wĩhithe. Bwana asifiwe sana. We nawe nĩ gũkorwo ũgakorwo ũrĩtwo na wĩhithe. Ningĩ ũcarie mwĩgitio nĩ ũndũ wa thũ ciaku. We nawe nĩ gũkorwo ũgakorwo ũrĩtwo na wĩhithe. Ningĩ ũcarie mwĩgitio nĩ tondũ wa thũ ciaku. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku nĩ irĩkũ ũtungata-inĩ ũyũ? Thũ ciaku nĩ irĩkũ biacara-inĩ yaku? Thũ ciaku nĩ irĩkũ wĩra-inĩ waku? Thũ ciaku nĩ irĩkũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Thũ ciaku nĩ irĩkũ harĩ ciana ciaku, na harĩ mũthuri waku, na harĩ mũtumia waku? Thũ ciaku nĩ irĩkũ? Mwathani arogocwo. Kiugo kũrĩo kĩrokĩra haha. Kũrĩo mũndũ arĩagwo nĩ kĩndũ kĩrũrũ. Nĩ njohi ya mũtu, njohi ya mũthondekano, na njohi cia mawaganu ma mĩthemba yothe. Rĩu thikũ ici nĩ kemiko itukanagio, na nĩ kemiko ciĩna mbeca mũno. Andũ arĩa mendagia njohi matongete mũno tonga wa mabebe. Na gatagatĩ-inĩ ko rĩu wĩ rebo ya igũrũ mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ndũngĩthiĩ makinya matatũ ũtonete gatuka ka wine and spirit. Na nĩ ũgwati tondũ nĩ ũrĩu bũrũri ũrekereirio. Bũrũri witũ wĩ moko-inĩ ma arebi. Bũrũri witũ wĩ moko-inĩ ma athuri manyuĩte makarĩo. Na nĩkĩo njohi ĩingĩhĩte ũguo nginya makanitha-inĩ. Nĩkĩo njohi ĩingĩhĩte ũguo nginya matũũra-inĩ na mĩciĩ-inĩ. Tondũ twĩ era-inĩ ya njohi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ tondũ bũrũri witũ nĩ mũrĩu. Thĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ ndĩu. Bwana asifiwe sana. Na thĩ ĩno yona Jesu Kristo nĩ ambwo mũtharaba igũrũ, oiga nĩ anyotie, yamũheire thiki, ĩgĩthecithio thibanji, na nĩko getagwo kamũrangi, agĩcũnithio na agĩkundio. Tondũ thĩ yendaga gũtigĩrĩra nĩ yahe Jesu kĩndũ kĩrũrũ.
Ngai witũ arotũteithia, no nĩ ũndũ wĩhithĩte ũrĩu-inĩ. Gũtirĩ kũndũ kwĩna irabu thaka. Thika Road, Mombasa Road, Ngong Road, Kiambu Road, ingĩ ithondekagwo ũkarora gũguo ũkarigwo nĩ atĩa. Na design, na interior design thaka mũno. Twatigia o kũhingũra irabu, ona nĩ hingũre. Mĩciĩ mĩingĩ ĩno mĩnene yakagwo, nĩ yakagwo mba, karumu ka mba na gakĩbangwo wega. Bwana asifiwe sana. Hakũiga wines and spirit. Thĩ nĩ ndĩu, andũ arĩa marĩ kuo nĩ arĩu, arĩa maratwatha nĩ arĩu, andũ othe nĩ arĩu, andũ a Ngai. Kanitha nĩ ndĩu, andũ othe nginya kanitha nĩ arĩu. Githĩ ndirakwĩrire mũthenya ũngĩ, mũtungatĩri ũmwe watwarĩirwo taithi no mũtungatĩri agĩta mũratawe. Mũrata wa mũndũ nĩ mũruna wa mũndũ, ũguo agĩgĩta mũrunawe, agĩta mũndũ wake wa hakuhĩ, akĩmwĩra he kĩrimũ kĩhaha kĩrehire gĩcunjĩ gĩa 10, ũka nĩgetha tũnyue njohi. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩ ĩiyũrĩte ũrĩu. Andũ a Ngai, Ngai ndakenagio nĩ mĩrebi. Ngai ndakenagio nĩ arĩa mokagĩra rũcinĩ tene mathiĩ makahang'ĩre njohi mamenyue o nginya rĩrĩa marĩrũndwo nĩyo. Nĩguo Isaia 5:11 ĩroiga, na nĩ tũthomete na ndigũcokera hau. Bwana asifiwe sana. Irabu itihiũhaga kuorotwo mũno ta ũrĩa kanitha ciorotagwo. Kanitha ingĩara raini nĩ kwĩragwo ka ici nacio nĩ ciakĩingĩhire, nĩ ciahũrire biacara kanitha. O mũndũ arokĩra honoka akahingũra kanitha. No taguo mũndũ arokĩra oya karũni ka ngiriga akahingũra kĩrabu. Icio itieragĩrio. Bwana asifiwe sana. Na kanitha citũ cia kĩroho nĩcio cionekaga ciĩ biacara-inĩ. Cia ndini cionekaga ciĩ mĩgũnda. Yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtia mbeca cia ũkũria wa makanitha, no citũ tũtigetie. Kwanja kũnjĩtagia na hinya Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ici kanitha ĩno akĩrĩ biacara, tũtionaga ya irabu. Ya irabu tũtirona to tũrĩ arĩu. Mwathani arogocwo. Ya irabu tũtirona, no ya makanitha nĩ tuonaga. Tondũ nĩ tũrĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, na njohi ĩno ya mũthondekano nĩyo ĩratũtigithũkania na wendi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ũrĩu ũyũ ũingĩhĩte nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Waini ĩno ĩingĩhĩte nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũrĩu ũyũ ũingĩhĩte nginya makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. No menye njohi ndĩrĩ thoni. Nĩ ũkũnjĩra nũ wanyuire. Ciana ciake imwe ikĩrumwo na ingĩ ikĩrathimwo nĩ tondũ nĩ mona njaga ya ithe. Kĩrumi gĩgũkĩaga atĩa thĩ? Tondũ njohi twanyua twarĩo tũtirĩ thoni. Ndũngĩigua thoni wĩ mũthuri wa mĩaka 90 kũguũria mwarĩguo nguo wa mĩaka 20 tondũ nĩ mbeca. Onake hau nĩ ũndũ wa mbeca. Kĩrumi gĩkarekererio thĩ. Mwathani arogocwo. Tareke ngwĩre, wanekora ũthiĩte out wĩ mũtumia, ũgakora nĩ ũnyuire warĩo, ũgathiĩ ũgakomania na mũndũrũme ũtoĩ na mũndũ ũtarĩ weciria no mũkorwo nake. Tondũ njohi ĩrakuonia andũ othe mena magego ma white. Njohi ĩrakuonia andũ othe mena hips.
ni athaka njohira kuonia nginyo naria mehakite ndoro ikahakika uthio ni riũa. Bwana asifiwe sana. Ugekora mahitia-ini utangienda. Ugicoka gukira rucini ukarigo no uyu mwathani riu ndirarutanire kuna cucu na cucu uyu ri ira ri uronaga ekaire tu muoyo ni riu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga meciria ma arũme na ma atumia rĩrĩa marenda kwagana nĩ njohi na nyama. Ngwĩciria nĩkĩo nyama ciarwarire, nĩ gũikio kũndũ itagĩrĩire. Mwathani erogocwo. We nawe nĩ kũrĩo ugakorwo ũrĩtwo. Nĩ maũndũ maigana atĩa mathũkĩte nĩ tondũ wa ũrĩu. Nĩ athuri aigana mendetie mĩgũnda yao ĩgathirĩra ũrĩu-inĩ. Nĩ aigana matunyĩtwo mĩgũnda yao irabu-inĩ. Ciana ciao irakoma nja, mũgũnda wathirĩire kĩrabu. Hau ha Wanjikũ Kanyanya. Nona Wanjikũ ũcio Kanyanya kaiganjo kau kaigĩte kambe yanyu. Niho mũgũnda wa thoguo thirĩire. Niho gĩthomo gĩaku kĩũrĩire. Nĩ tondũ wa ũrĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia thĩno tondũ nĩ njohe nĩ ũrĩu, tũtikarĩo tayo, tũikare twĩiguĩte, tũikare twĩtaũkĩtwo na twĩmenyekete na twĩmenyete. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrĩ thoni, ũrĩu ndũrĩ thoni. Nĩ njũĩ we ndũnyuaga wĩ mũhonoku, no wanagerera handũ ĩranyuo. Ona kũu gwaku rĩ, vaini ĩyo ĩ hau kĩrĩa irĩ, ithe ti ageni, no ngekĩrĩ yaku. We ĩyo ti yaku. We ũkĩrĩ mũhonoku, ũkĩrĩ mũtumia wa kĩrĩa Theophilus Women na athuri a kanitha. Amen. Bwana asifiwe sana. Thĩ nĩrĩtwo, andũ nĩ marĩtwo nĩ njohi, andũ othe nĩ arĩu. Njohi ĩno yumĩte kũrĩ athuri, kũrĩ atumia, kũrĩ anake, kũrĩ airĩtu, ona kũrĩ ciana nyinyi. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Roho wa Ngai ona tũkĩmwĩriragĩria nĩ ekwaga ha kwĩnyitĩrĩra thĩ nĩ tondũ wa ũrĩu ũrĩa ũrĩ kuo. Ũngĩthiĩ gwetha nyũmba kũndũ kũingĩ ũige kanitha, nĩ wĩragwo na gũkũ tũtiendaga kanitha, gũkũ ithuĩ tũtiendaga kanitha. Ithuĩ tũtiendaga kanitha. No athiĩ ũigua ũrenda kũiga wine and spirit, sawa sawa. Na mwene agatheka, mwene ploti agatheka, tondũ wamenya wĩ wa kĩrabu gĩake. No kanitha ũingatagwo. We ndũĩ inyuĩ no mũkorwo mũtiũĩ tondũ mũtigiethaga horo cia makanitha. Atungatĩri arĩa me haha nĩ moĩ, arĩa manathiĩ gwetha horo cia kanitha. Nĩ wĩragwo nĩkĩ mũrenda kũiga? Mwene aroigire okorwo nĩ kanitha rĩ, tiganai nayo. Kanitha nĩ gũte. No ũngĩmera tũrenda gũthondeka kĩrabu kĩhana ũũ, gĩikũrũkĩte ũguo gĩkambata na matawa mairũ ma caitani, wĩragwo karibu sana tondũ thĩ nĩ ndĩu. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũtigithũkania na ũrĩu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩ maũndũ mana mũgendi wa gatano matatũ maritũ mũno na nĩ ũrama understand. Tumĩte ũhoro-inĩ wa kĩgongona kĩa ũiti wa thakame, tũgoka kĩgongona-inĩ kĩu kĩa ũragani, tũgoka kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya, nakĩo tũkaingĩra hanini tondũ kĩgongona kĩa ũmaraya tũingĩrĩte hanini tũtirĩ tũrakinywo na one way thĩ, rĩu twĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũrĩu. Bwana asifiwe sana. Njohi ĩno ĩ kwanyu mũciĩ ĩthũkĩtie maũndũ ma your brothers, your sisters, tondũ nĩ ũrĩu ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ na bũrũri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ roho ũrabatara onaguo wandĩke harĩa listi-inĩ ĩrĩa tũrandĩkaga nĩ waririkana, na wandĩke your brother na wĩyandĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai atũtigithũkanie na kĩgongona gĩkĩ. Njohi nĩ ya kĩhumo gĩaku onayo. Maitũguo nĩwe wahagĩraga mĩratina, thoguo nĩwe wahagĩraga mĩratina, na makĩnyua hau nja na thuri-rĩ, manyua marĩo nĩ metotoraga na manyuaga na rũhĩa, no thamaki wa rũhĩa wĩ hinya mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Mamĩitaga thĩ makoiga gũkũ ndoiga gũkũ nĩ kwamba rĩagĩthire njohi ndĩkanathire tene na tene. Ĩragĩthira niĩ ndĩngĩa niĩ ndĩngĩa niĩ ndĩ mũthĩni mwai niĩ ndĩ mũthĩni. Na no menya thuri acio tene metaga atumia ao marĩtwa mao ma kĩbandĩ gatagatĩ. Amamu anyu metagwo marĩtwa mao ma kĩbandĩ gatagatĩ. Rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩ kuga rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Wangarĩ rehe thubu ũcio wĩna hau athuri aya manyue gũkũ mokire nĩ gwa gĩtonga, gũkũ ti kwa ngĩa, na gũkũ ndoiga njohi ndĩkanathire tene na tene, na nĩ ũthamaki wa rũhĩa ũraitwo thĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩgakĩgia generation yanyu tondũ nĩ yaitirwo thĩ tĩri-inĩ. Haleluya. We mũmbi ndũrehere athuri aya thubu manyue, na niĩ ndarĩmĩte tene. Githĩ ona ndĩrona nyau ici cigũkũ cia grade nĩ ciakwa. No mũtongu ta niĩ mwai na gũkũ njohi ndĩkanathire. Na nĩ mũgambo o ta ũrĩa waririo nĩ Iburahĩmu. Ndũgĩkinyĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Isaka. Ũraita njohi thĩ thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ waku, compound-inĩ yaku, kũrĩa ciana ciaku igũtũhatũhĩra, kũrĩa anake aku megũciarĩra, kũrĩa airĩtu aku megũciarĩra. Ũguo magĩciara marakora roho ũcio wa njohi ũmetereire. Rĩu maranyua ya cuba makaremwo nĩ kũnyua magetheca nĩgetha marĩo wega. Wakĩhandire ũrĩu. Githĩ ndĩrona nĩ kĩgongona kĩritũ o ta kĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wakĩo. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ kĩgongona gĩtanangĩte, gũtirĩ kĩgongona na kagongona ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ũmũthĩ ũyũ ĩkĩnyuo ta rĩu kũu kwanyu Musinga, ĩtagwo Musinga, nderirwo nĩ Godchild ĩtagwo Musinga mena Josephine Wanjoya na ndiĩ mamenya irĩkũ, ĩtagwo Musinga. Ĩgũthagwo na haha ĩgekwo pa kaũthwo rĩngĩ, ĩkaũthwo rĩngĩ, gacokia gekĩrwo gakunĩko nĩ aruti a magongona moru, akuta gacokia gaitwo thĩ. Ũkĩoya nĩ hĩu, nĩ magongona, na tũtangĩruta thĩinĩ wa magongona maya megũtũra mohete nginya generation itũ. Bwana asifiwe sana. Wenda gũthondeka ndũrĩ wona anko yaku agĩita gacohi kanini hau thĩ, na no menya moigaga atĩa, maitagĩra arĩa makuire. Ũguo megwatanĩro na ngomi icio. Ngai arotũruta
ihuma-inĩ ici citũ to ti njega, ũira wa ma nĩ atĩ ti njega. Bwana asifiwe sana. Uri uyu wakineneha muno no gatherema muno. Bwana asifiwe sana. Kuna cia ndio rega niko igwire. Ni ndi mwega ni njiraga ndo ndaigwireire ku. To ringi no igwo kihituka. No igwe, you see, mwega ni arogoco ni wega kumbura. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana, tondũ nĩ igongona nditũ mũno na nĩ itũrĩte na igatũnina. Njohi ĩno nĩ ĩtũmĩte atumia mage thayũ. Njohi ĩno nĩ ĩtũmĩte ciana ciage gĩthomo. Njohi ĩno nĩ ĩtũmĩte ariũ na ithe witũ na uthikiririe wega na unyite wega mĩciĩ mĩingĩ ĩharagane. Nĩ atumia igana moimĩte kwao makoiga nĩ ndĩroimire gwakwa nĩ mũthuri wakwa kũnyua, ndarĩ ũndũ ũngĩeciragia. Ngai witũ arotũkũra na Ngai witũ arotũhonokia, na tondũ twĩ mahoya-inĩ ona kĩgongona gĩkĩ kĩandĩke. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũherania ũrĩu ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩtana Kesa gũkaga baithikiri 2 na bodaboda 1. Ngari cingĩ ciothe ciĩ kũrĩa kwa Micinga. Ngari Friday itithiaga kanitha we citionekaga. We nawe nĩ kũrĩo ũgakorwo ũrĩtwo na wĩhithe. Ningĩ ũcarie mwĩgitio nĩ ũndũ wa thũ ciaku. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ndĩrenda tuoe thũ citũ arĩ maũndũ maya tũraria ũhoro wamo. Reke tuoe thũ citũ arĩ roho wa ũmaraya. Reke tuoe thũ citũ arĩ roho wa ũiti wa thakame. Reke tuoe thũ itũ arĩ roho ũyũ wa ũrĩu na arĩ roho ũyũ wa ũhoi wa mĩhianano na arĩ roho ũyũ wa ũiti wa thakame na maũndũ mothe. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thũ citũ nene nĩ maũndũ maya na nĩ matũmĩte nginya kiugo kĩa Ngai kĩhotome ũtũũro-inĩ witũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tamba ũtige kuorota thũ mũndũ, tamba worote thũ roho mũũru, roho wa kĩhumo gĩaku. Tondũ twaigua thũ tũteng'eraga kũrĩ tata witũ arĩa arogi, twaigua thũ tũteng'eraga kũrĩ andũ arĩa maratũbutithirie wĩra. Tamba ũtige gũteng'era kũrĩ acio. Nĩ twarĩtie ũhoro wa thũ na njĩra ĩyo na maũndũ maingĩ mũno. No tareke twarie ũhoro wa thũ, indo iria irĩ ũthũ na ithuĩ, maroho marĩa marĩ ũthũ na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Woe roho wa ũragani ũtue thũ, tondũ nĩ ũragĩte thoguo, ũkoraga mũrũ wa nyũkwa, ũkoraga mwarĩ wa nyũkwa, no ũkoraga andũ arĩa angĩ. Woe roho wa ũiti wa thakame, woe roho wa ũmaraya, wone ũrĩa ũninĩte mũciĩ wa mũrũ wa nyũkwa. Woe roho ũyũ wa ũrĩu ũtue thũ, wone ĩno nĩyo thũ yakwa ĩrĩa nene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wone roho ũyũ wa ũrĩu ĩno nĩyo thũ yakwa ĩrĩa nene, na nĩyo thũ ĩrĩa batiĩ kuorota na njĩra nditũ mũno. Nĩ thũ njohi. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Gũtirĩ wĩra na biacara ya igũrũ ta biacara ya njohi. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũrĩu wĩkira mahari. Thũ citũ itũrigicĩirie ũguo. Na ndakwĩra wambe ũtige kuoya thũ ĩyo yaku mũndũ,
wambe woethwo cia magongona maya cia maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũgũtaũkwo. Thũ yaku nene ya kĩhiko gĩaku nĩkĩ? Githĩ ti ũmaraya? Thũ yaku nene ya kĩhiko gĩaku nĩkĩ? Githĩ ti ũrĩu? Thũ yaku nene ya ũtũũro waku nĩkĩ? Githĩ ti ũiti wa thakame? Ngai arotũiguĩrĩra tha. Thũ yaku nene ya ũtũũro waku nĩkĩ? Si unaijua atĩ niĩ mũtumia wakwa we ndanyuaga mũno nĩ kũng'ũrithia ng'ũrithagia ng'ũrithagio hanini agakoma. Ona ndaririkanaga kũrugĩra ciana tondũ nĩ ang'ũrithirie. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ tondũ kwĩna igongona iria ituohete na iria tũtarahota kwĩgarũra nĩ tondũ wacio. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ na nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũthamakaga thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ tondũ mĩhĩndio ĩno yothe nĩ ekũmĩtuanga. Nĩ egũtũtuangĩra mĩhĩndio ĩno yothe tondũ nĩ mĩritũ. Gũtirĩ mũhĩndo ũtarĩ na ũritũ waguo haha, na gũtirĩ mũhĩndo ũtaroraga, gũtirĩ mũhĩndo ũtarerekeria mũndũ kabũri-inĩ. Nĩ andũ aigana aciari ao manahingĩrĩria maria makanyua maria magakua. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manehererwo nĩ brothers ciao nĩ tondũ wa kũnyua hĩndĩ ya mbura makahingĩrĩria maria magathereria ũhoro ũcio ũgathira. Ngai toro tũteithie mũno. Nĩ aigana manakua nĩ tondũ wa kũgũthwo nĩ ngari barabara marĩa rĩu. Ngari ĩkagũtha hitenani ĩgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manandĩkwo mawĩra aciari ao moyaga mũcara wao magathiĩ gũtiga hau ha Wanjikũ Kanyanya hau arutagĩrwo mĩcuba ĩrĩ hau o mũthenya handũ ha mbeca inũkie kwĩmũka arainũkia kwĩmũka wa kĩrabu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga harĩa twaikaraga harĩa Zimmerman harĩa twambĩrĩirie kanitha, he mũthuri ũmwe wanyuaga mũno na twaikaraga onake neighbor, na rĩrĩa anyuaga ũguo nĩ ndirikanaga ndateithagia mũciĩ wake. Ndagũraga ona kamũtu ona tũthũkũma ndagũraga, na gũciara ndaceragĩrwo tondũ arĩ na ciana 5. No nĩ ndaroraga mũtwe ngari ũyũ tahotaga kũgũra mũtu rĩ, mũtu na kaĩ mũtu ũyũ nĩ wake, kaĩ maya matũ nĩ make, kaĩ maya magũrũ nĩ make. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndĩrona Hannah Macharia akiuga very true, I recently lost a cousin was hit by a car when drunk. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmenye gwĩ kũndũ kwarathĩirwo njohi ĩno ndĩkanathame, na mĩgambo ĩyo no nginya yunĩkange thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũthama ĩthiĩ kusimu. Thakame ĩrĩa twaragia ũhoro wayo nĩ thambagia na ĩgatheria. Mwathani arogocwo. Mũthenya ũmwe nĩ athiri akĩoya rũni rwarĩ rũnene mũno kwa wĩra-inĩ tondũ andĩkĩtwo nĩ parastatal imwe cia iria nene thĩinĩ wa Kenya. Akuaga mũnene fulani. Agĩthiĩ akĩoya rũni rwa 480. Akĩmenya ici mbeca ndikũingĩra nacio kũrĩa mũciĩ. Ploti itũ nĩ gwakoretwo kwandĩkwo Watchman. Na hĩndĩ ĩyo ndarokaga wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ, ũguo ndarĩ na ngari ya kambuni. Okĩte na matatũ. Akĩmenya rĩu ici mbeca tondũ mũrĩu ona ndaingĩra nacio kũrĩa nĩ ikũiywo. Akĩmenya ici ngũcioha wega nengere Watchman. Ndĩmũtigĩre hau ndĩmwĩre ndorera hii mzigo nikiamka kesho asubuhi unipatie, nitaamka mapema nitakulipa.
na agĩtigĩra Osimhen hakuhĩ 475 Ngai witũ nĩ arĩ tha. No ngũkwĩra atĩrĩrĩ, Osimhen akĩmenya niĩ nĩ nguohora mũrigo ũyũ, na Osimhen Kenya ũmenye nĩ marĩhagwo wega, nĩ marĩhagwo kuma rĩngĩ 5,000 to no mbeca njega. Rĩu gũgĩka atĩ akĩohora akĩrora akĩona kanoti ka mbere, na nĩ rĩrĩa ngiri itacenjetie ciakoragwo imatĩte kũmata. Akĩrora akĩona akĩohora agĩkora nĩ mbeca. We wĩ Osimhen rĩ, onokorwo nĩ wĩrĩtwo ndũkanaiye na wĩ Osimhen rĩ, na ndũmenyanĩte na Ngai rĩ, githĩ to gũgĩthiĩ. Atigire wĩra hau, na atigire nginya uniform na rungu hau na ngũbia citigire cigĩrĩra hau. Kwĩ mũndũ ecirĩtie gwĩtia Osimhen kĩbandĩ? Ti tũkambuni tũtũ. Mũthuri agĩgĩũkĩra thaa 10:30 agĩthiĩ gũthamara rĩ, etane rĩ, gũtirĩ Osimhen. Osimhen athire na ndarĩ ona kona ũmũthĩ. Tutigũkĩgathĩrĩria ũici, no rĩu ta njĩra atĩrĩ we ũkũhithaga mbeca kwĩ Osimhen, nĩkĩ ũraga kwĩhoka mũkaguo nĩkĩ? Ũguo nĩguo gwathire. Arĩhire rũni atahũthĩrire. Okire hau kũgũthagũtha mũrango, ngĩmũria nĩkĩ mũthee, nĩ wanyonera Osimhen? Ngĩmũria ũrĩkũ, korandĩkanire? Ĩhe Osimhen ũrĩa ũrarĩ haha ira, nĩkĩ eka? Rĩu nĩguo akĩnjĩtire akĩnjĩra kaĩ ngũhe ũhoro ta mũthuri, tondũ rĩu ndianĩrĩra ici. Ngĩgĩthikĩrĩria ngĩmwĩra niĩ ndetha andũ arĩa kĩĩgu thĩinĩ wa thĩ ndona nĩwe. Mũtumia angĩraire athiĩ akagũrĩra ciana nyama, ona ti kũiya indo akĩrĩ ciao. Mwathani arogocwo. Kuma hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio ndarecoka kĩrabu. Kĩnjĩra niĩ ndatua matua ma kũhonoka, na nginya no mũthuri nĩ ahunjagia kiugo kĩa Ngai, no twaragia. Ndĩmũragia nĩ wanyonera Osimhen? Osimhen mwega no Jesu, mũrĩithi mwega nĩ Jesu Kristo. Ndekunyire na rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndĩrakũhe ũndũ njiguĩte na ũndũ nyonete na ũndũ ũkoretwo ũgĩkĩka ndĩho. Ngwĩraga ndiendaga gwetherera maũndũ makĩ, ndĩragetherera makĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩ nĩĩrĩtwo nĩ maũndũ mayo. Andũ othe nĩ ta mahanĩte ta marĩa rĩu. Ũrĩu nĩ ũingĩhĩte nginya makanitha-inĩ, ũkaingĩha nginya mĩciĩ-inĩ. Kwanyu mũtingĩtũngana mũrĩe caba mwage kanyamũ ga gũikũrũkia. Amen. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũhonokia ariũ na arĩ ithe witũ. Ona kĩo nĩ kĩgongona rĩrĩa ngwĩciragia ngona nĩ kĩgongona tũratigĩte nja, na kũrĩa kĩngĩ hihi Ngai witũ egũtũteithia ũhoro wakĩo, na nĩ kĩbatiĩ nĩ kũandũrecwo thĩinĩ wa thikũ-inĩ ici 21. Nĩ kĩbatiĩ nĩ kũandũrecwo kĩgongona gĩkĩ ona kĩo, tondũ nĩ kĩũnũhĩte mĩciĩ, nĩ kĩninĩte mĩciĩ, na nĩ ruo rũnene, na nĩ tũbatiĩ kũhera. Ona atumia arĩa mananyua na athuri arĩa mananyua na matinyuaga ũmũthĩ, roho ũcio wĩ rĩera-inĩ nĩ ũbatiĩ kũwarĩria nĩ tondũ wa ciana ciaku. Ũmũthĩ ũmanyua mehithĩte mũno. Kwanja ciana cia mapasta na mabishop, we moĩ kwĩhitha matigacambithie rĩtwa inene. Ngai nĩatũhonokerie ciana citũ kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩo rĩu. Ngai nĩatũhonokerie arĩa tũceranĩirwo nao kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa njohi, tondũ gĩkuo, gwitũ gĩkuo, kwanyu gĩkuo,
wina kio ndina kio ucio ngie na kio uguo twina undu mwega na muiganu wa kwira Ngai atuohere mehia maya moriu bururi-ini uriu ni utheremete muno no na gaitonga riu icindanaga no wina njohi ya goro gukira uria ungi ino yakwira migurite atia 130 yakwa ndira migurite 155 na ni undu ugwikirwo social media-ini ati njohi uyu anyua njohi ya goro gukira uyu tondu thi ni ndiu kwina uriu gwi kigongona kio riu kiarahukite na kina hinya muingi ariu na arithe witu Ngai arotuiguirira tha muno Ngai arokuiguirira tha Ngai arokuohora kioho-ini kiu kio riu Ngai aronjohora kioho-ini giki kio riu micii-ini itu Ngai aromiohora roho-ini wo riu ciana citu Ngai arociohora cioho-ini cio riu thiini wa ritwa ria Jesu aria tuciranirwo nao mohoro cioho-ini cio riu cioho-ini cia umaraya cioho-ini cia uiti wa thakame thiini wa ritwa ria Jesu ni ihumo citu ciina thina na ni tubatie guciariria na guciorota ni ihumo citu ciina thina ni ciarutirwo magongona me magigi na magongona meruo tomuthi he mutumia twaririe nake wa itura rimwe na ajira kwao andu manyuaga makaguruka na undu ucio twaria muno na njira ti uguruki muhuthu ni uguruki biu tondu marigagiriria kwiita na mutei-ini uria guka wa wakwiriire mutei-ini wi hau nja hao niho meitagira no guka wa wari murugi munene muno wa njohi na akuire nayo anyitite uguo akiuga nie ndingitiga nduonaga ni kuri andu makuaga gikuo kimwe thiini wa family nduonaga ni kuri andu marwaraga murimu umwe thiini wa family o uguo noguo kigongona kia mawaganu kibuataga andu waganu umwe mugakoragwo inyuothe mwi street-ini mukiendia kimwiri tata wanyu cucu wanyu ciana cianyu uguo laini uguo Ngai arotuiguirira tha Ngai witu arotuiguirira tha ariu na ari aithe witu muti ucio tu muti ucio ti utemu nyona ni no rio rima riciria riakwa no maundu maria njirirwo ri no rio rima riciria riakwa no maundu maria njiguire ndaigua ningianga no metigire o nao Bwana asifiwe sana ni ui ndiu kana ni wamenya magongona maria njohi irutagirwo ndiu kana ni wamenya njohi ndirugagwo na indo njega githe mutianona riria njohi iraitagwo bururi-ini witu wa Kenya na he mutungatiri nderire ni mwameita mweciria ni mwanina ni kumera ya mera ngira tungatiri magorete kuria njetha-ini ngimera tigai guthiururuka mukimeitaga thie ikeheri-ini tondu riu ino ni kuhandwo ya handwo ikumera njohi hane ta ihonoku makijira we nding'uri nduri undu wonaga mwega umwe aranjirire nindetikirie ni kumera ya merire tondu kirabu na njigeirwo hau hakwa nja
hau hakwa nja hena irabu 5. Bwana asifiwe sana. Akijira mũrũ ithe witũ nĩ wonete kũraihu. Ngĩmera niĩ ndingimagara na inyuĩ gũthiĩ gũita njohi ĩrĩa yaitagwo. No aririkana kaũndũ kau? Ndiroiga andũ makenywe, no niĩ ndingĩruta wĩra wa gũthiĩ kũmĩita tondũ ti niĩ ngũhagĩrĩte. Ĩno nĩ njithiranĩtie. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa niĩ Ngai ahete. Mwathani arogocwo. Mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa ahetwo na area yake, no rute wega, no rute ũũgĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩtũngana handũ gwĩtuĩka mũtungatĩri ũtekumĩra, ũcio ti mũndũ wa Ngai, na nĩ andũ marakenio nĩ ũrĩa wĩkuo. Na ngĩtangatha njatha-inĩ ngĩmera mimi sitakuja na sitaenda. Kũu tikuo kũmomora kĩgongona kĩa njohi. Na ndiathire, namwe matirĩ manjarĩrio na ũmũthĩ. Rĩu nacio icio nĩ irĩkũ? Mwathani arogocwo. No ndũkanamake nĩ kwaga kwarĩrio nĩ mũndũ, tondũ we nĩ warũgama na ma yaku. As long as nĩ mũndũ ũtarakoma kanua-inĩ gake atĩ atumia nyogũkoma njarĩ, wachana na yeye. Ni nini baya na wewe? Kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, ihingo ciaku ciothe cia hinya nĩ igatuĩka o ta mĩkũyũ ĩrĩ ngũyũ iria ciambĩte kwĩrua, tondũ ingĩinainio ikagwa o kanua-inĩ ka mũcirĩi. Mwathani arogocwo. Ngũyũ ici irĩkĩtie kũinainio, kwĩrua ciarĩkia kũinainio igũaga o kanua-inĩ ka mũcirĩi, tondũ nĩ njĩru na nĩ irĩkĩtie kwĩrua. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie ũhoro wa itunda rĩa mũkũyũ. Nahumu akĩaria rĩ, mũtĩ ũcio nĩ warĩ na maciaro. Ona Jona magĩtũmwo kũrĩa rĩ, mũtĩ ũcio nĩ wakoragwo na matunda. No mũthamaki wa thamaki aciarwo, ngũyũ igĩthaha. Athiĩ kũrora kana nĩ njĩru agĩkora hatirĩ, kana he kĩndũ angĩoya agĩkora hatirĩ. No nĩ tũragerekanĩrio no ũhoro wa ngũyũ irĩkĩtie kwĩrua. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Niĩ ndikũ-advertise ũthamaki wa nduma. Na ndũgatuĩke wa kwanĩrĩra mbara iria ũramenya ndũngĩtoria na itithiraga ũrĩa andũ meciragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihingo ciaku ciothe cia hinya nĩ igatuĩka o ta mĩkũyũ ĩrĩ ngũyũ iria ciambĩte kwĩrua. Ihingo ciaku ici wonaga ci cia hinya rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtagacitonyera. Gũtirĩ mũndũ ũtagacingĩrĩra nĩgetha ahũthie ũndũ ũyũ. Matũra macio maku wonaga me mairige rĩ, ta matangĩtonyeka na ta matingĩingĩrĩka rĩ, ihinda nĩ rĩrakinya matuĩke open, andũ othe maingĩre. Na maingĩra kuo rĩ, wakorwo ndũrĩ mũheani rĩ, kĩrĩa gĩkuo kĩrĩa gĩthito nĩkĩo gĩkũruta. Nĩ cio ngũyũ ciambe irutwo, ciambe irĩo. Na kwanja marĩa magĩthigagĩria gĩtĩ, nĩ wakĩmenya cia mũndũ mũka irĩagwo, cia mũkamũka irĩagwo na mambura. Mwathani arogocwo. Makarĩa magĩthigagĩria gĩtĩ, ngũyũ cia kĩrua, ariũ na ithe witũ.
ndona ndige kugerera njira nditũ nigetha wambe ũnyite. Ngũyũ nĩ cierua gũkũ ũratũraga ũhingĩte, gũkũ ũratũraga wĩkĩrĩte ihingo cia ũhinya, mekũingĩra kuo. Karia karĩa ũratũraga ũigĩte gakabuthagĩra hau na ndũngĩheana, magakanyua ke fresh. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihingo rĩa kũinainia ngũyũ ici njĩru nĩ ikinyu, ihinda rĩa kũinainia ũthamaki ũyũ nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Na kĩndũ kĩa nerua nĩ kũgethwo kĩgethagwo. Wagethwo, either wagethwo na njĩra ya waganu ũrĩa wĩkaga, ndakwĩra atĩrĩrĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, gũkaingĩrwo kĩendaga na ũtekwenda, na iria no rĩkanyuo. Ngari ciaku icio tindaga wĩigithĩtie hau ikahũrithio marima hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ kũgũrĩrwo mathandũkũ na maũndũ marĩa mangĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Menya ihinda nĩ ikinyu rĩa kwĩrirĩra Ngai, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga twage kwĩrirĩra Ngai nĩ gĩgũthengio moko-inĩ maitũ. Rekei tume igongona-inĩ ici ciana tuoha na ciana tũthĩnia cia ihumo citũ. Tiga gwĩtĩkĩra uge kwanyu atĩ andũ marwaraga kansa magakuothe. Tiga gwĩtĩkĩra atĩ mũrimũ ũcio nĩ wa family. Tiga gwĩtĩkĩra atĩ kwanyu andũ othe moragagwo nĩ njohi, na baba wanyu, guka wanyu, cũcũ wanyu oragirwo nĩ njohi. Aca, tiga gwĩtĩkĩra. Iyo tumekataa. Atĩ niĩ nĩ ndĩ na ũira wa gwitũ wa baba wothe mũnyinyi, baba wa gatagatĩ-inĩ, baba mũkũrũ, othe makuĩte nĩ njohi. Ona baba witũ akuire nĩ njohi. Ona ndamaka mũno ndona my brother nĩ anyita raini iyo nĩ akua nĩ njohi. My brother ũrĩa mũnyinyi ndarahota gũkĩra harĩa arĩ nĩ kũimba magũrũ nĩ tondũ wa ũrĩu. Regana na maũndũ macio, to nĩ kĩgongona, na nĩ igongona igwathĩka, ciarĩrio nĩ ikũigua. Cigwathĩka mũno. Mwathani arogocwo. Naguo rũrũ ũyũ ũtũraga ũhingĩrĩte wĩkĩrĩte rũirigo, ihinda nĩ rĩgũkinya ngũyũ ciĩrue cinainio mũtĩ, igwe tũnua-inĩ twa andũ ũtendaga igwe. Bwana asifiwe sana. Ikagwa tũnua-inĩ twa andũ ũtangĩeciririe no maingĩre gwaku. Amen. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũhonokia na Ngai arotũthura na arotwamũra, na tũtigithũkanie na kĩgongona gĩkĩ kĩa ũrĩu. Thũ citũ rekei tuone nĩ magongona maya marũgamĩte mbere, marĩa marutirwo tũĩ na tũtoĩ. To nĩ gwĩkora wekoririo ciarĩtwo kũu gwĩ kĩgongona kĩu kĩa ũiti wa thakame, kĩa ũmaraya, kĩa ũrĩu, nĩ gwĩkora wekũrire kũu. Kĩa ũhoi wa mĩhianano ũgĩkora kũu waciarwo rĩ, nĩ ta kwa Gideoni mũciĩ. Nĩ gwĩkora wekorire mũciĩ ũcio, na ndũkuma kuo, kũu nĩkuo tũgũtheria na twamũre. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũgĩkora nĩ waciarwo gũndũ gwĩ kĩgongona kĩa ũiru, ta reke ngwĩrĩre tũrĩthoma ũhoro wa kĩgongona kĩa ũiru nĩ kũmaka ũrĩ maka. Bwana asifiwe sana. To kĩgongona kĩa ũiru nakĩo nĩ kĩhariĩ mũno, na gĩkuĩte area nene mũno na percentage nene mũno. Na kĩgongona kĩa ũiru nakĩo kĩerekagĩria mũndũ kaburi. No ũragwo nĩ mũndũ wa ũiru. Mũndũ wa ũiru no akũrage. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ magĩthianĩra mawĩra-inĩ, mũndũ ũcio nĩ akũgerithie ngero. Mũndũ ũcio no agwĩkithie ũru, no agwĩkĩrĩre irio thumu ũrĩ ũkue, ndagakuone rĩngĩ. Ũreciria nĩ andũ igana manoragwo na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua? Nĩ andũ igana manaitwo thakame, makoragwo makarogwo magathira, ũkaigua arĩ food poisoning.
Ngai toro tuiguirira tha ni maundu maria tukoretwo maturituheire na maundu maria tukoretwo twi thiini wamo maria matumite Ngai arakario ni tondu ni mutureka na twekorire thiini wamo ithuĩ tũgĩthamba na tũkĩmehumba ona nĩmo tũikaragira ũrĩu nĩguo tũikaragira nĩguo twĩthambaga naguo Ngai arotũiguĩrĩra tha ni atumia igana manoraga athuri ao nĩ tondũ wa tũpuroti ni athuri igana manoraga atumia ao nĩ tondũ wa tũpuroti na tũmĩgũnda Mwathani arogocwo ni andũ igana haha matangĩinũka na gakari kwao tondu konwo roho wa ũiru wambatĩre nĩ ũgwati ona ũgĩkoraga mũthuri nĩ araiguĩra mũka ũiru ona ũgĩkoraga mũtumia waku nĩ arakũiguĩra ũiru akĩrĩ kĩgongona kĩritũ mũno na ũgakoraga kũrabangwo maũndũ waingĩra gũgakirwo na makahonoka Bwana asifiwe sana ni kĩgongona kĩa ũiru na nginya na mangĩkweheria mangĩgũthengia nĩ gũthataga ũguo tiga kũmaka na igongona ici ciothe irerekeria andũ kaburi-inĩ irarigĩrĩria kaburi-inĩ githĩ ndũkwĩna kĩgongona kĩrĩa kĩarũgamire mbere ya mũndũ ũgwĩtwo Kaini nĩ tondũ wa mũrũ wa nyina kũruta igongona rĩgetĩkĩrĩka aruta igongona rĩetĩkĩrĩka mũrũ wa nyina akĩigua ũiru akĩmenya nawe ndũnjũĩ we wanyonete ngĩhĩtũka we ndarĩa ngũkũnyitũkĩrie na maya makwa marĩaga ngima habiri we nĩ ũgwĩtĩkia na nĩ mũrũ wa nyina arehĩtĩra nĩ tondũ wa igongona rĩake gwĩtĩkĩrĩka moko maya makwa nĩ marathime tiga kũigua ũiru nĩ moko makwa kũrathimwo tiga kũigua ũiru nĩ moko ma mũrũ wa nyũkwa kũrathimwo akehokerwo biacara ya kwendia nyeni ĩkamũtongia Bwana asifiwe sana ni roho mũru Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ andũ matige kũria thĩna ũroima nako ũiru wĩ kĩhumo-inĩ kĩu gĩaku na nĩkĩo tũroigire nĩ tũgwĩtigithũkania na maũndũ maya nĩ tũgwĩtigithũkania namo ureciria nĩ andũ aigana mana kũigĩrĩra kĩgenyo atĩ ũhoyaga Saitani nĩ roho wa ũiru ũyũ ahoyaga ngoma na arĩa marutaga ũhoro ũcio na njomenye nĩ andũ magũkuhĩrĩirie mũno ũkarigwo ngoma agĩire ciringirĩ na thahabu na fedha nĩ cia baba witũ Bwana asifiwe sana ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake rĩu aramakio nĩ kĩrĩa aramakio nĩ kabit kau ũragũrire kau nĩko karatũma gũtuĩke ũhoyaga ngoma we na ndeto ici itambaga raithi gũkĩra ciokĩrwo nĩ ũrahonokire ciohoi wa ngoma nĩ itambaga raithi gũkĩra ciokĩrwo ng'ania nĩ arahonokire nĩ ũthũ ũrũgamaga nĩ kĩgongona kĩu kĩrũgamaga Ngai arotũiguĩrĩra tha ndungata cia Ngai ũkeragwo kĩũndũ nginya ũkamakaga Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndiũĩ kana inyuĩ mwĩ na kũu nja ya bũrũri nĩ mwĩragwo mũhoyaga ngoma wakĩra mamu wanyu kanyũmba kega nĩ Saitani ũrahoire Ndidia kuri na nikwe my cousin woigĩte nĩ hoyaga ngoma na gĩũka kũngeithia nyihĩtie hau Mwathani arogocwo mũrũ ithe witũ ndungata ya ngombo ya wĩra wa Ngai gĩthũri gĩkĩ komere tondũ tũrĩ ahonoku ngĩmwĩra cindwe nũ ũyũ
utarutaga maitho gikatia God child. Bwana asifiwe sana. Tondu uhingo cio wiho nie ndingigutigira hau ni ngukuhe uhoro no nginya njarĩrĩrie thamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ wagu. Jesu erirwo tithi wa mbere, Jesu erirwo rutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli, akĩmera atĩrĩrĩ, ingĩkorwo niĩ ndutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli rĩ, nao ariũ anyu kaĩ magĩcirutaga na hinya wao? Githĩ ndarĩrĩirie thamaki ũrĩa wĩ wake? Ti werũ ati wa ngoma wambĩrĩrie kũrĩra, arahũka ndũkoe banga moere kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩkũ gũkũ gwatuĩkire Ngai ndarĩ kĩndũ gĩake? Nũ ũyũ wathomithirie andũ? Githĩ ti Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa ugĩte kana ti Ngai ũcio arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ? Akĩrathima wĩra wa moko maitũ, githĩ ti kĩrĩko arahingia? Githĩ ti kiugo gĩake kĩrahinga? Ngai witũ atakĩrĩ mũrĩa ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Andũ maigagĩrĩrwo igenyo, ugakorwo bandĩkirwo maũndũ nginya ũkamakaga. No Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na your cousins ni ũru. Kwa njoro ũkorwo mũthomete nao na nĩ waremagia kwao, ũhane ta ũramakĩra ũkũgũthwo ĩ, rĩu nĩ makũĩ wega. Na akĩheana ũhoro ũcio aheanaga agĩitaga mata haha, akĩnyainaga iromo nĩ kũrakara nĩgetha andũ metĩkie. Nĩ ũyũ ũcio nĩ my first cousin we, nĩ ũĩ njũĩ kwao ũũ, ndakwĩra. Ona kwĩ mũthenya okire ngĩona rũhuhu rwahĩtũka, ngĩmenya nĩ ruo rũmũtongoragia. Ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũhingagia kiugo gĩake na ciĩranĩro ciake. Rĩu ũramakio nĩ ngari ĩtwakĩgũra ndege ũkuga tũhoyaga kĩ? Na nĩ Ngai ũrarathima wĩra wa moko maitũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanamakio nĩ andũ a kwaria mĩario teyo, matikanatũme atĩ wĩhingĩre atĩ ũtinde ũkĩrĩra maroiga nĩngagerera hau kwanja nginyĩte na hinya wega mũno, tondũ niĩ nĩ ndĩramenya Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Kwanja acio mwĩtaga first ati meet my first cousin please, agũtunya mũthuri ũrorete aya Ngai agatigwo arĩ o Ngai, agũtuĩragia mũthenya na ũtukũ. Tani ndanatuĩrio we na ngamenya nĩndĩratuĩrio, ngakena mũno. Bwana asifiwe sana. Niĩ ona ndimakaga nĩ gũtuĩrio, tondũ we nĩwe wĩna thĩna, we ũratuĩrania. Nĩ ndĩ gwakwa ngĩrĩa ngima, ũgatuĩrio na nĩ ũgwati mũnene mũno. Roho ũcio wa gũtuĩria mũndũ nĩ roho wa divina, nĩ roho wa ndaimono. Mũndũ akĩrĩ mũndũ mũgima. Bwana asifiwe sana. Ngai amũririkane na amwĩke wega. Ndakwĩra nĩ mũndĩritũ mũthuri athiaga ũhingũrĩtie maitho, ũkiugaga ta makanie ndathire kuonia mwana my first cousin mwanake ũrĩa ũrahikia. Niĩ ndiamenyire nginya na makĩheana namba cia thimũ. Mwathani arogocwo.
Ugutigwo hau ukiuga Mwathani arogocwo wĩ wiki. Hitha maũndũ maku. Acha ikae hivyo. Reke makoiga na kaĩ ndwaragia maũndũ maku ndũmenyeka. Wanja ũngĩkaigua werwo no wĩ hitho nyingĩ ma ndwaragia maũndũ marĩa me maku. Ukamenya nĩ ũngĩrarũgirio kĩndũ. Ukoiga ngiraga mũtikanjie. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ona ndũkana makio nĩ marugo maharagĩrĩrio ma get together. Ati tondũ waga gũthiĩ kwa family cianyu. Ati anga wagĩa thĩna no ugaga no thĩna ũngĩũka. Mwathani arogocwo. Ati no na rĩu ndakinyitanagĩra na andũ nĩ akinyire ndikũnyitanĩra na waganu no hinga. Angĩkorwo nĩ waragia ndeto ciakwa njũru ũrenda njũke magongona maku maki. Ngũthaithe rĩu niĩ gĩthire wa waithĩra ngũthaithe. Tingĩgũthaitha haiya. Nĩ ndĩkĩtie gũthaithanĩrĩra wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Gũtuĩke nĩwe ngũka gũthaitha atĩ ndũkamene atĩ tondũ wĩ wa family. Rĩu nĩ ndoimire thimo-inĩ cia Gĩkũyũ atĩ itũra rĩtienjagwo iriku na mũndũ nĩ wa nyũmba na thirikari na kanitha. Ndamenyire ndĩ wa Jesũ ndĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Amen. Rũgama wega na magũrũ maku. Kotano na Elija agĩtiganĩrio nginya nĩ athĩnjĩri Ngai. Elija atiganĩirio nginya nĩ ahunjia makanitha. Athuri a makanitha makĩmwamũka. Athamaki makĩmwamũka. Ngai akĩamũra igogo. Akĩrĩtheria mũkanye. Ũyũ Ngai wa Isiraeli nĩ wa magegania. Nginya ona andũ ao matiamũririkanaga Elija. Mũigani athiaga kwĩra na kuo etuaga mũhoi. Etuaga mũthaithi Ngai. Ũguo nĩguo twĩragwo. Igogo rĩgĩũka rĩkuĩte mũgate na nyama na maĩ mahehu. Amen. Nake Elija akĩmenya tona kũrĩa nĩ ndiganĩirio nĩ andũ aitũ. Nĩ ndiganĩirio nĩ arĩa tũhoyaga nao. Nĩ ndiganĩirio nginya nĩ ariũ a nabii. Wote walikuwa wamemwacha. Bwana asifiwe sana. Ndarũthĩrĩirie mũkanye ũrĩa wakuĩte mũgate. No mũgate ũyũ akĩrĩa na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. Tiga kũmakio nĩ andũ na kana nĩ anyu. Tiga kũmakio nĩ mũndũ. Niĩ ta niĩ kĩoho kĩu nĩ ndohorirwo gĩa kũmakagio nĩ andũ ũrĩa mariuga ũrĩa marĩka sauri yao. Bwana asifiwe sana. Bata mũnene nĩ igũrũ rĩkorwo rĩgĩkenio nĩ niĩ. Nĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire akorwo agĩkenio nĩ niĩ. Na wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai ngorwo ngĩũruta ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Hetwo wĩra wa ku encourage mũndũ kĩanda-inĩ gĩa kũrĩrĩra rĩrĩra warĩkia rĩ. Tũhoe ũhoro ũthire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Angĩ nginya nĩo mathiaga ũgo-inĩ nĩgetha makũharaganio thire. Angĩ manyitanaga na ndimenyaga ndikanĩrwo na mũndũ ũthiaga ũgo-inĩ mwerũ. Ni andũ arĩa nyonete njũ aingĩ mathiaga ũgo-inĩ nĩ iruci. Mahana tũmũrutu iho tũmũ mairaga ona ararĩ mwerũ ũkona nĩ acenjia nĩ agariri nĩ ambĩrĩria kũira na gũkũra. Alafu harĩ andũ makũnjaga maitho. Ũramũrora ũguo karigagwo ũyũ no mũtumia ũrĩa ndoĩ wa my brother. Ũyũ no mũtumia ũrĩa ndoĩ wa my cousin. Ũyũ ndo my cousin. Airĩte agakũra ahana ta arwarire. Nĩ ũrogi wa kũraga. Ũrocoka kũrĩa umĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kũmaka. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wĩhande watua gũtuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ki. Tiga gũtinda hau ũgĩtangatangwo nĩ andũ. Makio nĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ũrĩa gĩgũkinyĩra ndũrĩrĩ. Na nĩkĩo wonaga gũtiĩragwo ũhoro ũyũ wĩragwo wambe ũkinyĩre ndũrĩrĩ. Tondũ harĩ niĩ rĩ ndũrĩrĩ nĩ nakũu nja. Ngai arotũiguĩrĩra tha.
ciaigua ciagarũrũka ciahonoka rĩ we nĩ ũkona Ngai. Ndĩciragia ũhoro wa ũiru ngaigua tha nyingĩ mũno. Ngaigua tha nyingĩ mũno. Na wifi yako ni baraka yangu. Uguo thiĩ na mbere na kũigua ũiru na niĩ thiĩ na mbere na kwĩyambarĩrio nĩ Ngai ũrĩa ũrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ngai ũrutaga thĩni rũkũngũ-inĩ agatũma marĩanĩre metha ĩmwe na nene. Kwanyu to gũkorwo ndwecirĩtio no ũkinye hau. Ona ndũngĩathurirwo. Nĩwona nginya na mĩcemanio-inĩ ya mĩbira ĩrĩa twahũraga twĩ tũhĩĩ tũnini ndũngĩathurirwo ũthondeke mĩbira ĩyo tondũ hatirĩ ũndũ ũhana. No igũrũ nĩ rĩkoragwo rĩkũĩ. Igũrũ nĩ rĩkoragwo rĩgĩkũririkana. Amen. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 thĩinĩ wa Nahumu 3. Atĩrĩrĩ, andũ aku arĩa marĩ thĩinĩ waku mahana o ta andũ anja, nacio ihingo cia bũrũri waku nĩ kũhingũrwo ihingũrĩirwo, thũ ciaku o kũhingũrĩrwo biũ, nayo mĩgĩko yacio nĩ ninĩtwo nĩ mwaki. Mĩgĩko yacio ĩrĩa ĩrũgamĩtie ihingo icio nĩ ninĩtwo nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩguo thaburi ĩroiga. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũtigithũkania na thũ cia maroho maitũ. Ngai nĩ egũtũtigithũkania na thũ ici iragiria twaranĩrie na Ngai. Ngai nĩ egũtũtigithũkania na thũ ici irakarĩtio nĩwe. Cioho ici tugire nĩcio thũ citũ. Ũiti ũyũ wa thakame tugire nĩguo thũ citũ. Ũragani ũyũ tugire nĩguo thũ itũ nene mũnene. Ũiru ũyũ tugire no thũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩu tugire no thũ. Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arogũtigithũkania na maũndũ maya mothe. Ngai witũ arotigithũkania na maũndũ maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Harĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai nĩ haraihu. Wĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Wĩna ũndũ wa gũtũma wĩre Ngai nĩ wega. Ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ĩra Ngai njohora igongona-inĩ ici cia ũiti wa thakame, igongona-inĩ ici cia ũragani, igongona-inĩ ici cia ũhoi wa mĩhianano iria ũkorete kwanyu mũciĩ. Andũ angĩ matibataraga gũthiĩ ngoma gwetha Saitani kwa neighbor, Saitani kwao. Saitani wa ũragani kwao. Ndabataraga gũthiĩ gwetha Saitani hau ha neighbor. Andũ angĩ matibataraga gũthiĩ gwetha Saitani wa ũrĩu na hau ha neighbor. Saitani wa ũrĩu we kũu kwao. Andũ aingĩ matirabatara gũthiĩ gwetha Saitani wa ũmaraya na hau nja. Saitani wa ũmaraya hau hao. Bwana asifiwe sana. Ndũrabatara gũthiĩ gũthoma ũhoro wa Saitani wa ũiru na hau nja. Saitani wa ũiru we kũu kwanyu. Ũguo noguo Isaka aciarirwo kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu. Akorire kwao kũrĩ ũthingu. No ũthingu ũcio Isaka gũtirĩ handũ twĩragwo Isaka agĩka. Tigo kũrĩa athire kũhingũria ithima mũno. No ririkane Isaka atũire arĩrĩire ũthingu wa ithe. Waciarwo kwanyu kũrĩ ũthingu gũtũũra ũthingu-inĩ. Waciarwo kĩgongona-inĩ kĩa njohi menyerera na ume thĩinĩ wakĩo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩciarwo kwanyu gwĩcuma ũkũraga ũĩ kũmĩrutithia wĩra. Ũguo na nĩ ũhoro ũkorwo nĩ ũhũthũ ũkorwo wĩka mũndũ mũgo kanini. Githĩ ndirakwĩrire andũ acio nĩo mekagĩrĩra andũ mĩcere na gũkũ kĩrĩa-inĩ irabu-inĩ, tondũ aciarĩtwo kwao gwĩ tũndũ tũu tuogo na ũragũri.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tumĩte cioho-inĩ icio, nĩ tuohoretwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti, nĩ tuohoretwo nĩ guoko kwa Jesu witũ. Thakame ya Jesu nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria. Ũrĩa gĩthiri mekaga na kũu niĩ ndigwĩka, ũrĩa mĩrĩkaguma mekaga na kũu na nĩ mũcene we ndũgeke guo, ũrĩa Samueli Gĩtaũ ũcio tuĩtwo ndũgeke ũrĩa ekaga, Milika Gĩtaũ ũcio tuĩtwo, Milika ũcio tuĩtwo ndũgeke ũrĩa ekaga. Wĩtigithũkanie na maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ mwamũre na tũtheretie marĩtwa maitũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũtikũrakaria Ngai witũ. Tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai witũ mpaka mwisho wa dahari katika jina la Yesu Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ kĩa mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ ithuĩ nĩ tũmenyete na nĩ tũthurĩtwo na nĩ twamũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte, ũtugi wa Ngai nĩ ũtũiganĩte, hinya wa Ngai nĩ ũtũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Iganwo nĩ wega wa Ngai, iganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Yes, Peter Kimani aroiga we are protected in Jesus name. Yes, we are. Na nĩ ũĩ nĩguo nĩ ũĩ ũguo nĩguo gũgũikara. Ũgũikara wĩ mũrathime, ũgũikara ũkĩgocaga Ngai, ũgũikara wĩ grounded wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, thĩinĩ kĩendaga na etekwenda, kĩhumo gĩaku gĩkĩendaga na gĩtekwenda. Na nĩkĩo tũramarĩria maroho macio matigakore nginya ciana citũ. Ithuĩ nĩ twatheririo na thakame ya Jesu Kristo. No ririkano na Ibrahimu arĩ mũthingu, no mũgambo ũrĩa arekirie nĩ wakinyĩrĩire ya Isaka. Atĩ Sara rĩ, ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ, na Ibrahimu arĩ ithe wa ũthingu, arĩ ngwatanĩro njega mũno na Ngai. Mũgambo ũcio ũgĩkinyĩra mũndũ gwĩtwa Isaka, Rebeka, ũyũ nĩ mwarĩ o hau. Ũguo o hau tuohoreirwo, tũgĩtigithũkanio na ũmaraya na ũici na ũiti wa thakame, na ũhoi wa mĩhianano, noho ciana citũ ikuohorerwo. Na tondũ maroho maya me rĩera-inĩ, nĩ ihinda rĩa gũthara ciana, tondũ rĩu nĩ tũhĩgĩte na nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũhĩgĩte na nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ, nĩ tũtaũkĩtwo nĩ Ngai na tũkamenya ĩno mĩgambo no nginya tũmĩarĩrie. Mĩgambo ĩrĩa twaragia tũrĩ arĩu, mĩgambo ĩrĩa twaragia twĩ ũmaraya-inĩ, tũrĩ ũragani-inĩ, no nginya tũmĩarĩrie rĩera-inĩ, tũmĩra na mĩgambo ĩno mũthikĩrĩrie. Twamũraganga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũtigũkinyĩrĩra ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twathara ciana citũ mĩgambo-inĩ ĩno, maroho-inĩ maya, igongona-inĩ ici, na twacihanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Thayũ na ũnene wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Hinya na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Jehova tũgitĩre no tũrũĩrĩre, na kiugo gĩaku gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakinya hau kamũra-inĩ ga 13 na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai, na tũkaũheo nĩgetha tũtungatĩre andũ a Ngai, twarĩrie kiugo kĩa Ngai, twĩtie andũ thamaki-inĩ wa Ngai, nĩgetha tũgatũrania na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũtuga na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marutĩte indo ciao kiumia gĩkĩ, na arĩa othe marutĩte indo ciao arĩ gĩcunjĩ gĩa 10, arĩ magongona ma mĩthemba ĩtiganĩte. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega
aria mahũthĩrĩte thimũ ici ciakwa, aria mahũthĩrĩte paybill namba, Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie. Thayũ na ũtugi wa Ngai iroikara hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũroikara hamwe na inyuĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩromũtongoria mũthenya na ũtukũ, na mũrotongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai akĩmũruta na akĩmũthomithia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na marĩa matarĩ hĩndĩ tũtekũmona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũciũ tũtũngane njatha-inĩ arĩa Ngai witũ ekuohora nĩ tondũ wa igongona rĩa Pastor Lucy Njoki wa Mwaũra, tukimwamura na tukimũitĩrĩria maguta nĩgetha atuĩke pastor na akorwo arĩ ordained pastor, na Ngai atuonekanĩra igongona-inĩ rĩrĩ, na Ngai atũhithe igongona-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Bye bye. Good night. Yesu mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩkĩ
kwaga menyo twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jumamothi mweri 31 turagwitira kesha ya kurugia mwaka kiria rirathimaga ni kirirathimikaga ambĩrĩria kũrathima rũciaro rwaku tondũ nĩ wamũkĩra hinya wa kũrathimana ndũkarume ciana ciaku hĩndĩ ĩngĩ ndũkarume rũciaro rwa nda yaku hĩndĩ ĩngĩ onakorwo nĩ rũgũcambithĩtie mũno nĩ watuĩka mũthĩnjĩri ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai rũciaro rwakwa rũtigũthira mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 Ngai nĩakoretwo mwĩhokeku kũrĩ ithuĩ na nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ gũtũkinyithia ihinda-inĩ ta rĩrĩ we ũinagĩrwo igũrũ nĩ ciũmbe iria inya nĩ athuri arĩa 24 magarũrire rwĩmbo rũrĩa rũkũrũ makĩina rwĩmbo rwerũ rĩrĩa monire wamũkĩra ibuku rĩrĩa monire wambĩrĩria kũmethũra tũtembe makiuga gũthera gũthera nĩwe kwambĩrĩria Januari nginyagia Disemba nĩ guoko kwa Ngai ndukanareke mĩrĩno itũ ĩhihinywo nĩ ndaimono nĩ ndagũthaitha ũthaithĩke na wĩigue wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki reke andũ aya makuone rĩu marute mawĩira matikanerire nĩ gũkũmathia Jumamothi Disemba 2022 nĩ Saturday turagwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka tũtikũrongoria ngai cia mĩhianano tondũ Ngai ũyũ wathanĩte tũtikahoe Ngai ũngĩ tiga we tũtigũcumĩkĩra indo ciene tondũ Ngai ũyũ wathanĩte tũtikae gũcicumĩkĩra Ngai ndeithia nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndarogama ithenya-inĩ rĩa kwera waganu wothe na ciondo ciothe ititikithĩtie airĩtu aya ititikithĩtie anake aya matũre mathiũrũrũkaga matoĩ gĩtũmi matũre maherekaga matoĩ gĩtũmi twatomithia magongona mothe twaharagania magongona mothe Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria nĩo matũharĩrĩirie igongona rĩrĩ nĩ magongona mehithĩte tuoka kinyume namo tuoka kinyume na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru
ririkana nĩ Jumamothi ya tarĩki 31 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa Disemba. Rĩrĩa ndahumbũrire mehia na mawagano makwa, ũgĩtheria na thakame yaku, ngĩthoma kiugo, gĩgĩtaũkĩrwo na gĩkĩingĩra thĩinĩ wakwa, ngĩkũũrwo. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.